Thaa icio guo nĩ thaa magatigarĩra ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Januari nĩ mweri 28 ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti-inĩ kana ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ ngwambĩrĩria na kũrĩa nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard, mbica ĩrĩa ĩ haha nene nĩ mbica ya Inspector General wa borithi etagwo Kanja, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria kĩũria ĩkoiga no longer in charge, kana ngathĩti ĩyo nĩ kĩũria ĩroria Kanja no tuge wega biũ nĩ ũkoretwo arĩ koigi ruhonge-ini rwa borithi nĩ wona tha borithi maũndũ maya kana kĩũria gĩkĩ kĩroka nĩ ũndũ wa ciĩko cia magigi cia gwĩkwo nĩ borithi gũthiĩ na mbere na kũingĩha. Maya nĩ maũndũ maronekanire wega mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka borithi nĩ makoretwo manyitanĩire kana nĩ monekanire manyitanĩire na mĩkora magĩthiĩ magĩka maũndũ marĩa tuonire, maũndũ ma thoni nene mũno, gũtharĩkĩra kanitha, gũikia tear gas, gũtharĩkĩra atumia, gũtharĩkĩra ciana. Ti rĩa mbere maũndũ maya maragwetwo, maũndũ maya nĩ makoretwo makĩgwetwo mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na maandamano nĩ tuonire maũndũ maya magĩkĩka, atĩ njangiri ciaukaga ci hamwe na borithi igacoka ikoneka ikĩhithũkĩra matu kana andũ makagaragario borithi meroreire oro ũguo. Nĩ kwambĩrĩirie mũhuhu atĩ ateti amwe no gwĩkorwo nĩo maratha borithi na kũmahe mawĩra, na no gwĩkorwo Kanja no mwĩroreri. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio kana gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. No ũyũ hasa ũroiga na no ũratha abithaa a borithi nĩ Kanja wĩ gĩtereva-inĩ kana nĩ atĩa? Kĩu nĩ kĩũria tũgũcokerio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩrĩa ĩratwĩra ciringi birioni 11 no irĩkĩtie ningĩ kũiywo rũhonge-inĩ rwa SHA, 11 billion looted from SHA. Na ngathĩti ĩno ĩgagĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa makoretwo atĩ SHA gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. SHA andũ nĩ makoretwo makiuga ũrĩa ĩtakoretwo ĩna ũteithio mũnene. Riboti nĩ ĩroigĩte ũrĩa Akenya aingĩ makoretwo magĩcoka mũhuko nĩgetha makorwo makĩrĩhĩra ũtungata wa ũrigiti. Andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo matiganĩirwo nĩ SHA makoretwo makĩrutĩra mbeca mũhuko nĩgetha marĩhe ngarama ya ũrigiti. Na muona hĩndĩ ĩno ũraigua atĩ mararĩha ngarama ya ũrigiti ti andũ mena mbeca, nĩ andũ marĩhithĩtio hakuhĩ mwaka mũgima thikũ ici anga nĩguo kũrathiĩ. No rĩu ningĩ mathĩna maya magĩthiĩ na mbere ũkaigua birioni 11 nĩ ciyĩtwo nĩ ivoretwo. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ agatwĩra ĩhĩ maũndũ macio mararĩ kuo. Ona nyũmba ĩno ĩtagwo Mafia House, niĩ no njuge ũrĩa yetagwo Mafia House, kaũndũ kau andũ nĩ marorete tondũ ndĩronire maũndũ macio mekuo, no rĩu ici nĩ ũthirĩte. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩrarĩho, kahinda kararĩho. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Opportunity knocks, can they seize it before 2027? Nĩ mũng'ethanĩro ũrorio. Mũng'ethanĩro nĩ ũrerwo atĩ wĩna kanya ga kwĩya kana kwĩgwatĩra ũtongoria, tondũ he maũndũ maingĩ mũno maroneka mararakĩte a Kenya, maũndũ marĩa maroiga atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yagĩte gwĩka. Koguo a Kenya aingĩ no makorwo makĩhe mũng'ethanĩro kanya ga gũtongoria. Na mũng'ethanĩro, atongoria mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwaria nĩ makoretwo makĩorota maũru ma thirikari, makoiga thirikari ndĩkĩte ũũ, no ririkane kwaria na ciĩko macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Andũ aya mena mĩbango mĩkinyanĩru ya kwĩgwatĩra kĩrĩa kĩngĩrwo nĩ mweke mwega wa kwĩgwatĩra ũtongoria, nĩ mekũiguana kana hihi no megũcoka kũgwa mĩtego-inĩ ya nagwa arĩa angĩ manakorwo makĩgeria gwaka mũngano wa mũng'ethanĩro. Andũ manakorwo makiuga nĩ mekũgĩa na mũngano, no mũthia-inĩ magacoka gwatũkana, matũkana, thirikari ĩgoka ĩgerete hau gatagatĩ na president agacoka gĩtĩ-inĩ. Maũndũ maya manoneka, na ngathĩti nĩ kĩũria ĩroria kana hihi aya a rita rĩrĩ nĩ megwĩkorwo makĩgĩa na mweke wa kuoya ũtongoria nĩ ũndũ wa kuorota maũtingiaru ma gĩthirikari. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. O rĩngĩ rũhonge rwa borithi rũrĩ kĩmũrĩ-inĩ, na gũgatuĩka atĩ borithi nĩ maronekire nĩ ũndũ wa gũtuĩka borithi maronekanire moimagarĩtie macangiri marĩa maracokire gũthiĩ gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Nyeri County. Kwĩ marakara maingĩ mũno ma mũingĩ megiĩ ciĩko ici, tondũ ici ti ciĩko ironeka atĩ nĩ kũhoa irahũa. Ici nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũingĩha. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma andũ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo kũndũ gũtiganĩte, no rĩu na maũndũ ma andũ gũgĩkorwo magĩtharĩkĩrwo kanitha-inĩ. Maũndũ maya nĩ monekanire na makoneka na njĩra nene mũno. No rĩu borithi gũkorwo nĩ morotetwo me wĩra-inĩ na ekinaĩ kũratuĩka na makoneka makiumagaria macangiri. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ mũno, atĩ nĩ abithaa arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũrangĩri wa mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩo maroneka methirĩtwo na andũ arĩa mangĩrwo nĩ njangiri cia wĩkinaĩ. No menye nĩguo rĩ,
njangiri iria ciatabanirie tharĩko mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa ũthaya itirĩ cianyitwo na kũratuĩka ona gũtironeka kwĩna ihenya rĩa gũteng'eria njangiri ta ici. Mbica cia njangiri ici nĩ ikoretwo igĩthiũrũrũkio wega nenda-inĩ, andũ nĩ makoretwo makiuga ũyũ nĩ ndamuonire, ũyũ arĩ ho, no bado njangiri ici itirĩ irorio kĩũria nĩ mũndũ oro na ũmwe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ merĩ haha, either borithi nĩ maingĩrĩirwo nĩ ateti gũkorwo nginya mũnene wa borithi onake tiwe wĩ kĩbara-inĩ, kana hihi gũgĩtuĩke ũtungata wa borithi rĩu nĩ wĩingĩranĩte na maũndũ maya ma ũcangiri magĩkorwo mararuta wĩra me hamwe. Maũndũ macio merĩ nĩ maũndũ mangĩgĩkorwo me ma kũmakania, kũngĩtuĩka mũnene wa borithi tiwe wĩna uge thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, na rĩu ningĩ kũngĩtuĩka borithi nĩ monete wega kũruta wĩra na njangiri. Macio merĩ nĩ maũndũ mangĩkũguoyohia we wĩ Mũkenya. Ngathĩti ĩroiga kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgĩkorwo gĩgĩakĩha atĩ rĩu gũtironeka kwĩna ngũrani nene mũno ya borithi na mĩkora. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na ĩkoiga atĩ anene a borithi no gũkira makirĩte na kwĩna guoya atĩ no gũgĩkorwo kwĩna ikundi ireka maũndũ ma wĩkinaĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, na mageka maũndũ maya na impunity, mageka maũndũ maya mamenyete, gũtirĩ watho mangĩ kana makinya ma watho mangĩgĩkorwo magĩtacũkĩrio. Reke ngũhe ndeto ĩno wega. O rĩngĩ rũhonge rwa borithi nĩ rwĩkorete kĩmũrĩ-inĩ rũkĩmũrĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩrwo ti maũndũ mega, nĩ maũndũ matagĩrĩire kana maũndũ marĩa moru. Bũrũri kũratuĩka ona ndũhotete kũrikĩria ciĩko cia ũnyamũ iria ikoretwo igĩtabanio nĩ rũhonge rwa borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tuonire kũrĩa mwena wa Nandi hĩndĩ ĩrĩa borithi monekanire makĩhĩtũkĩra anake matarĩ na mahĩtia na gũcoka kũhũra anake acio mbara nditũ, na ona kĩũndũ kĩu ningĩ gĩtarikĩrĩte. No twacokire ningĩ kuona borithi makĩratha mũndũ na kũmũraga kũrĩa mwena wa Nyeri County, na maũndũ macio o hĩndĩ ĩrĩa me ngoro-inĩ cia andũ bũrũri wa Kenya. Borithi o rĩngĩ rĩu ningĩ magacoka gũkuruhanio na tharĩko ya mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua atharĩkagĩrwo arĩ kanitha-inĩ wa Wĩtima ACK kũrĩa mwena wa ũthaya. Gĩko gĩacokire gũtuĩka gĩa gĩconoko hĩndĩ ĩrĩa tear gas yaikĩtio nginya kanitha-inĩ, ĩgaikio nginya kanitha-inĩ thĩinĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩcoka gũtuĩka kĩũndũ kĩa mbica thũkanu mũno. Anene a borithi ũndũ-inĩ ũyũ wa thoni na ũndũ ũyũ wa magigi hĩndĩ ĩrĩa wekĩkire nĩ macokire kũhanyũka na makiuga atĩ matacũkia ma kĩwatho nĩ megũcoka kuoneka makĩrũmĩrĩra. No ta kawaida gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgĩkoretwo gĩkĩgwetwo hĩndĩ ĩrĩa gwekĩka maũndũ ta maya, no gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũroneka nĩ wĩkĩkĩte. Mĩkora ĩyo ndĩrĩ ĩranyitwo, na kũratuĩka borithi arĩa moimanĩte thutha na njangiri ici nĩ moĩkaine na monekaga magĩthiĩ kumagaria njangiri ici nĩgetha igatabanie tharĩko teno, no na abithaa ya borithi matirĩ marorio kĩũria. Na nĩ kũratuĩka atĩ abithaa a borithi arĩa marutĩtwo, arĩa marĩ tharĩko-inĩ ĩno marutĩtwo Ũthaya na angĩ makarutwo police station ya Maragwa, marutĩtwo Ũthaya na Maragwa police stations, na kũratuĩka nĩ macokete gwĩkĩrwo rungu rwa abithaa erĩ a borithi arĩa mamenyekanĩte atĩ nĩ arangĩri a women rep wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Betty Maina. Koguo riboti nĩ ĩroiga atĩ abithaa arĩa mekĩte maũndũ maya ma magigi marutĩtwo police station ya Ũthaya, arĩa angĩ magacoka makarutwo police station ya kũrĩa Maragwa, magacoka magekĩrwo rungu rwa abithaa erĩ. Aya abithaa erĩ nĩ abithaa a borithi, na gwacoka gũthuthurio gwacoka kũmenyekana atĩ aya nĩ arangĩri a mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Mũrang'a wĩtagwo Betty Maina. Abithaa aya erĩ ndagweta arangĩri a Betty Maina kũratuĩka nĩo mathaga borithi arĩa mathiaga na mbere na maũndũ ma kũmagaria njangiri iria ciathiaga gũtabania tharĩko ĩno, kana tuge onao arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ gĩa tharĩko, na nĩo maigaga ũrĩa maũndũ maya mothe ma tharĩko megũgĩkorwo magĩtwarithio na mbere. Na nĩ kũratuĩka borithi aya othe nĩo macokire kumagaria njangiri iria ciarutĩtwo Mũrang'a nĩgetha ithiĩ o kũrĩa mwena wa Ũthaya igatabanie tharĩko ĩno ĩcokete gũtuĩka gĩconoko kũrĩ rũhonge rũrũ rwa borithi. Gachagua nĩ agwetete ndeto ĩno na akagweta koiga abithaa aya erĩ aya mabangĩte ndeto ĩno yothe akamagwetithania na women rep wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Betty Maina. Maũndũ maya makĩgwetwo, Gachagua nĩ agwetete John Maina, ũyũ nowe wĩtagwo Birash, na mũndũ ũretwo Peter Wainaina Kabuga. Aya erĩ nĩ arangĩri a Betty Maina, na nĩ kũratuĩka atĩ nĩo macokete kũrogota njangiri ici na magaciumagaria kuma o kũrĩa Mũrang'a, na ici nĩ njangiri iria ciahetwo wĩra wa gũthiĩ nginya o kanitha-inĩ kũrĩa Gachagua athomaga mũthenya wa Sunday nĩgetha ikorwo igĩtabania tharĩko ĩrĩa twacokire kuona. Mũnene wa macangiri maya nake nĩ agwetetwo rĩtwa, na rĩtwa rĩake rĩkaheanwo agetwo atĩ Ambrose Munyeki, na nĩ wa kũrĩa Mũrang'a county oro nake. Nĩ kũratuĩka atĩ moima Mũrang'a atĩ aya nĩ andũ macokire gũthiĩ nginya mũciĩ kwa Eric Wamũmbi MP wa kũrĩa mwena wa Mathĩra, na nyũmba ĩno yake kũrĩa macokete kũmũcemania, nyũmba ĩno yake ĩ kũrĩa mwena wa Nyeri kũndũ gwĩtagwo Kamunyaka. Gũkũ nĩkuo macangiri matumĩirwo rĩgu makĩrĩa breakfast, na marĩire breakfast atĩ makĩheagwo mawaitha na makĩragwo ũrĩa megũthiĩ nĩgetha makorwo magĩtabania tharĩko ĩrĩa twacokire kuona.
giko giki gĩa tharĩko ĩno nĩ gĩacokire gũthũka mũno tondũ kanitha warĩ na atumia akũrũ nĩ kwarĩ nginya na ciana gwathire gwĩkĩtio tear gas na mĩcinga ĩkĩambĩrĩria kũrathũkio na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩngĩacokire gũtuĩka kĩũndũ kĩa hathara nene mũno tondũ nĩ kwarĩ na munĩko nĩ kwarĩ na mũhatũkano na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere no gũtuĩkaga atĩ borithi nĩ tao marũgamagĩrĩra njangiri nĩgetha maũndũ mothe moneke nĩ makinyanĩra na borithi kũratuĩka marũgamĩte hau gũtarĩ ũndũ marenda gwĩka na nĩ meroragĩra nginya ngari igĩcinwo koguo na ngari cigĩtharĩkĩrwo ikĩhũrwo igĩthecagwo magũrũ na iria ingĩ igĩcinagwo ngathĩti ĩno rĩga borithi nĩ ta marũgamĩte oro hau na marũgamĩte nĩgetha maũndũ maya mothe matigĩrĩrwo nĩ mekĩka mbica ĩyo kũratuĩka yarĩ mbica thũku mũno atumia na ciana makiugĩra mbũ kanitha-inĩ gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa andũ mathiaga nĩgetha mecokanĩrĩre na meiguithanie na Ngai no gũkũ kanitha-inĩ nĩ kuo atumia moigaga mbũ nĩ ũndũ wa kũrũrĩrwo na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra makinyĩte handũ magekĩrwo maĩnda tondũ ici nĩ njangiri iramatharĩkĩra na nja ningĩ no mĩcinga ĩrathiĩ na mbere na kũrathũkio na kũratuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũrehete mathũgũta manene no ũndũ ũyũ ũrehete mathũgũta manene ma mũingĩ borithi matirĩ maroya ikinya o rĩothe rĩa gũteng'eria andũ arĩa moĩkaine wega atĩ nĩo matharĩkĩire andũ matarĩ na mahĩtia aya nĩ andũ mathiĩte kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ mekĩte mũru na andũ arĩa mamatharĩkĩire nĩ moĩkaine wega no borithi ona andũ aya mekĩte maũndũ maya moĩkaine borithi matirĩ maroya ikinya ona rĩmwe rĩa kũmateng'eria nĩkĩo kwĩna nganja ciakana kweri Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja nowe ũkoretwo arĩ mwathani kana nĩwe ũratha abithaa ake a rũhonge rwa borithi kana hihi kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩroka nĩ kana wĩra wake nĩ woetwo na ũkegwatĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa matarĩ abithaa a borithi ona kana hihi tuge no gũkorwo kwĩna nganja kana gũkorwo wĩra wake nĩ woetwo nĩ ateti tharĩko ici cia kanitha ti cia mbere ici nĩ ciĩko irathiĩ na mbere na kũingĩha mũno maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka kũndũ gũtiganĩte na nĩkĩo Akenya mambĩrĩirie gũkorwo mena wasiwasi na makambĩrĩria gũgĩkorwo mena kĩeha atĩ abithaa a borithi arĩa mangĩmagitĩra handũ ha kũmagitĩra makoretwo makĩoneka hĩndĩ ciothe makiumagaria mĩkora ĩrĩa ĩracoka kũmagera ngero ici nĩ tharĩko cingĩhĩte mũno o rĩrĩa borithi marorotwo nĩ ũndũ wa ciĩko cia wĩkinaĩ na ciĩko iria tũngiuga nĩ cia ũnyamũ anake kũrĩa mwena wa Nandi nĩ matharĩkĩirwo nĩ gũgwetete na magĩcoka kũhũrwo na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mekĩkire mwaria wa borithi wĩtagwo Mũciri Nyang'a nĩ aũkĩrĩte na akaruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ciĩko icio na nĩ akoretwo akiuga atĩ Inspector General wa borithi nĩ arorete ndeto ĩyo yothe na atĩ nĩ oigĩte ũthuthuria wĩkwo mĩtũkĩ gwatuĩkaga atĩ maũndũ ma ũthuthuria maheanĩtwo thikũ ithatũ nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩkĩka thikũ-inĩ ithatũ na ũthuthuria ũcoke gũtuĩka nĩ warĩka no kũratuĩka rĩu nĩ kiumia gĩthirĩte na maũndũ macio matirĩ monekana magĩteng'erio mũno no na maũndũ macio matahwĩte kiumia gĩthiru anake erĩ no macokire kũhũrwo ũru nĩ borithi kũrĩa mwena wa Thĩka mahĩtia ma anake aya mahũrirwo na makĩgĩa nguraro kũrĩa mwena wa Thĩka nĩkĩ onao makorirwo magĩthaka puru anga puru ndĩrendwo ĩthakwo bũrũri-inĩ wa Kenya makĩtũngio mbara nditũ mũno kũrĩa mwena wa Thĩka na makĩgĩa nguraro koguo kĩũndũ na kĩrĩa kĩa mwena wa Nandi gĩtarĩ kĩrahwa o anake angĩ ningĩ nĩ ũndũ wa gũthaka puru magĩcoka gũkorwo nĩ abithaa a borithi na makĩhũrĩrwo kũrĩa mwena wa Thĩka mũtaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamari aroiga atĩ ũngĩkona borithi magĩthiĩ operation mena nguo cia kĩraia matarĩ na uniform atĩ nĩ wega ũmenye operation ta ĩyo nĩ ĩheanĩirwo rũtha kuma kũrĩa igũrũ kũraya tondũ borithi matirĩ rũtha rwa gũkĩra o gũthiĩ oro ũguo operation matarĩ na uniform atĩ borithi matiũkĩraga oro ũguo rũcinĩ magecira nĩ megũthiĩ operation matarĩ na uniform Musamari aroiga order ta ĩno ya borithi gũthiĩ operation mena nguo cia kĩraia yumaga igũrũ mũno na agacoka agatarĩria no gũgĩkorwo order ĩno yumĩte o kũrĩa igũrũ kũrĩa Vigilance House ĩgacoka ĩikũrũkĩte na ngathĩ cia borithi ĩgakinyĩra nginyagia OCS nĩgetha abithaa taya macoke gũtuĩka nĩ marekio nĩgetha mathiĩ thĩinĩ wa operation ta ĩno tuonire mena nguo cia kĩraia ũguo ona borithi aya maonekanire na nguo cia raia magĩtharĩkĩra kanitha mũthenya wa Sunday matiũkĩrire oro ũguo magĩcoka gũtuĩka nĩ megũthiĩ gũtabania maũndũ maya ũyũ nĩ ũndũ wabangĩirwo na ũndũ ũyũ ũgacoka ũkaheanĩrwo rũtha koguo rũtha ona rwa abithaa taya gũgĩkorwo makĩonekana magĩka maũndũ ta maya maratarĩrio matarĩ na nguo cia borithi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩabangĩtwo oro kabere Bishop wa kanitha wa Anglican gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya West etagwo Bishop Gerard Mũrĩithi nĩoigĩte wega borithi marĩ hamwe na njangiri iria ciatabanagia tharĩko thĩinĩ kana gũtharĩkĩra nginya andũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ angĩ harĩa marakuruhanio na tharĩko ici nĩ mũndũ wĩtagwo Habire Chege Habire arĩ MCA wa gũthukio kũrĩa mwena wa Mũrang'a no rĩu nĩ arakararia koiga we ndarĩ maũndũ-inĩ maya ma tharĩko ona aroiga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩkaga arĩ iharo-inĩ cia Ruiru Prisons atĩ arĩ na timu yake ya mũbira magĩthaka mũbira na agacoka
akoiga giki ni kiundu gia kuigirirwo ati we ndari maundu-ini maya mathariko ya kanitha-ini uyu wa kuria mwena wa Witima ACK. Ungi nake urakuruhanio na maundu maya ni mwandiki wa nenda ukoragwo akihiuria ndeto cia Biti Maina na akeretwo riake akaheanwo aretwo Ambrose Munyeki niwe ngugwetete ngoiga ati niwe watwikite kana koneka tariwe watongoretie njangiri iria ciacokire gwika maundu maya mothe. No riu nake Munyeki ni aroiga ati ihi ni kuigirirwo raigirirwo na koiga ni kumenwo aramenwo na ati aramenwo tondu tu niendete President William Ruto. Aroiga ni kumenwo aramenwo na aramenwo ati tondu wa gukuoneka niendete na ni anyitaga mbaru President William Ruto. Koguo raiga kiu no kio gitumi kiria kiratuma amenwo nerwo ati ni ari thariko iria ya kuria mwena wa uthaya ihinda-ini riu. Andu no marathie na mbere na gutariria mena ruo uria matungirio bara ndito na uria matungirio menyamariko muthenya uyu kanitha uyu wa kuria mwena wa uthaya wacokire gutikana watharikirwo. Andu othe ni maroiga ati o mari kanitha-ini ni gwihariria meharagiriria igongona ria kanitha na o rimwe niruo macokire kuhithukirwo na mahithukirwo ni andu mari na matharaita na andu mehumbikanĩtie uthio na manyamu maretwo balaclavas. Balaclava ni mabacori meho mahumbikanagia uthio wothe magatigia iniuru na maitho mundu agoka hana ninja. Koguo andu mari na makobia ta macio mabacori aya nio macokire kumatharikira oro rimwe maikarite thi makihaririria gugikorwo makiambiriria igongona ria kanitha. Ashirika othe kuma atumia nginya athuri akuru nginya ciana mokire mambiriirie kuhurwo ngundi mahuragwo nginya mateke na angi makihuragwo mbaru na itende cia micinga maroiga mahithukiirwo oro rimwe mambiriirio na bara. Theuri wa Wanjiru ni DCP coordinator kuria mwena wa Murang'a ni aroiga ati we akihurwo na ni ahurirwo bara nditu ni amenyire andu aria mamuhuraga tondu aya ni andu oi wega ni andu anona na hindi o mamuhuraga no gwacokire kumenya ati aya ni borithi aria makoretwo me urangiri-ini wa Biti Maina women rep wa kuria mwena wa Murang'a. Aroiga aya ni andu oi wega muno tondu anaikara thi nao nginya manarianira irio nao oririkane betete ni ari murata kana ari ona muruna wa Gachagua. Koguo aroiga aya ti andu ni ingirigwo ni andu ndamenyire na ona aroiga ona andu aya mamui wega matiari na tha ni mamuhurite bara ndito na mamuhurite na thibo magicoka kumuhura mbaru na itende cia mucinga na aroiga mamuhura ni macokire kumuruta nguo ciothe na ati hindi ino mamuruta nguo ciothe ni macokete kumurora na kana makimurora ciega ciake na maitho makonoku na hindi ino marorete ciega ni moigaga ati mahota gukinya handu meciria ni mekumuhakura. Koguo arutitwo nguo ciothe makarora ciega uguo magacimurika na maitho magacoka makoiga no macirenge. No nake wa Mumbi uyu Eric wa Mumbi ni aratengera gutetera mutumia wake muno na koiga Gachagua ati no wokite na tia ngathire acokire gwikio kanitha-ini na ati ona micingeno no yacokire kuonekekera thukio. Wa Mumbi aroiga no Gachagua wokite nayo ati na Gachagua okite na micingeno nigetha acoke gutuika ni acambithia abitha a borithi. No kiria kirendia maheni maya mothe ni ngari ya githirikari. Ngari ire yatwarite abitha uyu ni onekanire wega na namba ciayo ikaheanwo yari ngari yari na namba cia GK 765X na mikoreno kuratuika nayo ino yathite gutharikira andu aya yatwaritwo na ngari muthemba wa Nissan iria ikoragwo ikiruta wira rungu rwa Namusako. Namba ya ngari ino ikaheanwo KDR 467N. haha niho matari marahota gutariria ni maroiga Gachagua no wokite na tia gas, Gachagua no wokite na micinga no matiri marahota gutariria uria Gachagua agiukite nginyagia na ngari ya GK agacoka goka na abitha aya othe mbere nao aya metagwo na Musako ni maregete makoiga ati kana magakararia makoiga gutire ngari yao yathiete gutwara njangiri guku kanitha-ini ona ni makinyite handu makarega biu na makoiga ni maheni na ati gutire uira no bica ni ciacokire kurutwo na bica ici ikionania ngari ino ira gwacokete kumenyekana niyo yatwarite mikora nigetha igatharikire kanitha na Musako hihi nigetha mahithe thoni ciao nirio macokire kuruta ndumiriri ya naihenya na makiuga ngari yo ndagweta namba yayo KDR 467N makiuga ngari ino ni ekirirwo mukana wa gukua rutini ino na ati ndereba wayo hindi yo ari Paul Njoroge Ndegwa nake ni ekirirwo mukana Ndegwa agitungata rungu rwa ruti ino ya Namusako. Manager wa operations wa Namusako ariga ati ndereba ucio ni mageretie kumukinyira no ndereba ni ahoretie thimu makigeria gukinyira ene ngari ino no na ene ngari ino ati no mahoretie thimu no ngari ino ni wega onyite ona ikiragwo ati riu ni rugamitio utungata rungu rwa sako ino itagwo Namusako. Ngari ino ndirugamitio kaimana irugamitio gutungata o gwa kahinda ga thikũ mũgwanja. Maundu maya makarehe ciuria no uyu ukoretwo agiatha
ruhonge rwa borithi tondu ciiko cia wikina iria iratabanio ni borithi ici no ciiko irathii na mbere na kuongerereka nikio ngathĩti ĩno roria kana nĩ ma inspector general wa borithi niwe wina uge ruhonge-inĩ rũrũ rwa borithi kana wĩra wake nĩ kwĩgwatĩrwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ angĩ ngũtithia nĩgetha ngĩcoka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na itanatithia nĩ wega mwaka ũyũ wĩkĩrĩre maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ma famĩlĩ yaku uge priority ya mbere nĩ maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire subsidized wellness package ya andũ othe a family kuma arĩa nini nginya arĩa akũrũ ririkana hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũngĩmenyeka tene kĩhonia nĩ kĩonekaga na mũrimũ ũngĩmenyeka tene ona muoyo no ũkinye handũ ũhonoke rĩu no wamũkĩre comprehensive check-up na thogora wa ciringi 10,850 na motungata maya marĩ hakuhĩ nawe ũngĩenda namba ya thimũ nĩ 0730 011 Farmhood Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra Investors Engagement Event kana tarĩki 29 January 2026 Ruiru Stadium. Nĩ gũgakorwo na ũheani wa title deeds oro na Investors Breakfast. Igongona rĩrĩ nĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ team Arahoka, Gatonyi wa Bogwa Men na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thengio nĩ kũhũrĩra reke ngũmĩrĩrie rĩrĩa Ngai hakuhĩ gũkwambatĩria revu ĩngĩ maũndũ mahanaga ta maharagana arata magagũtiganĩria andũ magagũcambia ũgatigwo o ũguo wĩ wika na hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai okaga akegocithia agagũtwara revu ĩngĩ. Ili kuset level ingi kama skiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Kameme Kayuka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa magatigaria ndagĩka 7 na itacokete ngathĩti-inĩ angĩkorwo we nĩ wĩriragĩria gwĩka kothi iria ciĩtagwo cia medical na rĩ subject ũtakinyanĩirie grade ĩrĩa yendekanaga thĩinĩ wa KCSE Bridge College nĩ marakũhe mwĩhoko mwerũ no thomere o subject ĩrĩa ũngĩenda kũ improve grade yayo mathematics biology chemistry ũndũ na physics wĩyandĩkithie tondũ mena woyani mũnene wa mweri ũyũ wa January nĩgetha wĩke igeranio cia KCSE cia NEC mwaka ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra no ririkane gaka nĩko kanya kega ga gũteng'era tondũ curriculum ĩno ĩkoragwo na kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE nĩ gũthira mwaka wa 2027 ndũkamakene marĩhi nĩ ma mũhuko waku nao arutani ao nĩ njorua menya Nairobi hana Moi Avenue nyũmba ĩtagwo Princely House namba ya thimũ nĩ 0722825825 gĩcokereria na ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu speaker wa bunge nene etagwo Moses Wetangula nĩ oigĩte atĩ makĩria ma nuthu ya MPs matigacoka bunge arũiga gĩkĩro gĩa 56% ya bunge mahota kwaga gũkanacoka bunge nĩ ũndũ wa gwĩkwo nĩ magaikio nja gĩthurano-inĩ tũrorete Wetangula nĩ kwaria araragia akĩhingũra workshop ya thikũ ithatũ ya MPs gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩ mwena wa Naivasha ndanagweta itũmi cia kuga kĩũndũ gĩkĩ ndanagweta itũmi cia mĩario yake o tiga kwĩra MPs metĩkĩre kũiga mbeca thĩinĩ wa pension scheme ya bunge na arauga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũmeharĩrĩria nĩgetha mangĩgakinya handũ makorwo nĩ megũikio nja magagĩkorwo maũndũ mao menja wa bunge matigakĩrũgama na aracoka aratarĩria aroiga ithurano ciũkĩte nĩ igakorwo irĩ nditũ na nĩkĩo gĩkĩro kĩnene kĩa MPs matigagĩkorwo magĩcoka bunge ngathĩti nĩ gathi na mbere nĩ roiga atĩ mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na bunge ĩno ya thaa ici ũguo mũno na andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga gũtirĩ bunge yaneremwo na bunge ĩkerigwo ta bunge ya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie MPs arĩa me bunge mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa makoragwo me bata naguo makoragwo makĩgeria tu kũrora maũndũ mao ma political survival na mwĩyendo wao koguo andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga bunge nĩ yatigire gũtuĩka mũgambo wa Wanjikũ na nĩkĩo MPs aingĩ nĩ mareharĩrĩria mahota gũkorwo makĩinũkio na namba ĩno yahota gũkana korwo ĩrĩ nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya aingĩ nĩ magagĩkorwo magĩikio nja nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ na nĩ ũndũ wa kuoneka matekwarĩrĩria mũingĩ magathio gũtarĩria kana hihi gũkĩmũrĩka maũndũ mao ngathĩti ya The Standard rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ kamĩtĩ ya ABC ndĩkũhota kũruta wĩra wothe wa ũcokeri wa mĩhaka mwaka ũyũ na kamĩtĩ ĩno ya ABC ĩroiga ndĩrĩ na mbeca ona ĩgacoka ĩgakinya handũ ĩkoiga ndĩrĩ na mathaa chairman wa kamĩtĩ ya ABC etagwo Erastus Ethekon aroiga atĩ rĩu meciria mao mothe me gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete no gũkĩrĩ ũguo wĩtĩkĩrĩku wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027 nĩ wĩkĩrĩirwo nganja ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcoka gũcũngĩrĩria gĩthĩna kĩnene gĩa gĩgatiba tondũ NGOs imwe tayari nĩ ithiĩte igoti-inĩ na mathiĩte igoti-inĩ kuga ithurano itigekwo o nginya ũcokeri wa mĩhaka
mihaka ore shoka kwamba gutwika ni wekeka toria watho taririe no kamite ya IBC erika gutire na ihinda na thenge wa ihinda ethe kona roiga matire na mbeca tondu mihango eno yothe ya ucokeri wa mihaka igikorwo gibatara ciringi bilioni 8.4 tayari kamite ino ni roiga ati ina nditi ni undu wa kunyihirio kigina maroiga manyihirio mbeca iria metitie na ciringi bilioni 22 billion no the no giwiho ni ati ginya ndari cia census uririkane maundu maya ma ucokeri wa mihaka makoragwo makirumirira uingi wa andu koguo ndari cia census cia maundu maria mangikorwo magikika ma ucokeri wa mihaka maundu maya kuratwika no thina ni ukuririkana census ire yekirwo mwaka wa 2019 maundu macio ni macokire gukirirwo magoti-ini koguo wethe kone aroiga nginya ona kungikorwo na mbeca na gukorwo na mahinda ndari na ndari cia kuhuthira ndari na edita ya census ya kuhuthira maundu-ini maya megi ucokeri wa mihaka tondu maundu maya matire mararika kuria magoti-ini watho ugite mihaka icokerwo ihinda-ini ria miaka 8 na no riu ningi ihinda riri rigicoka gutwika ni riathie muno ihinda riri tigakiria miaka 12 nikio wakiri umwe kuratwika ni ahanyukite igoti-ini ni athiite igoti-ini kuga githurano gitiririo o nginya mihaka yabe icokerwo andu amwe ta MPs acio ndagweta acio ndauga ati gikiro kinene matigakorwo magicoka bunge ni andu magikorwo makinyita mbaru githurano gutiririo nginya hindi iria maundu maya ma ucokeri nigetha mathina bena guikaranga nginya ati hindi iria maundu maya ma ucokeri wa mihaka maricoka gutwika ni makinyanira ngerekia na ngatheti ino ya The Standard ndo President William Ruto ni amurete majaji 15 a igoti ria gucokia cira riko ni aria mamuritwo guthii gutungata igoti-ini ria appeal no mwe wa aria mamuritwo ta jaji wa igoti ria appeal ni wakiri wake na muruna wake murata wake wa ihinda iraya witagwo Katwa Kigen ni ari wakiri wake hindi iria William Ruto agomeirwo ni magoti ni macira igoti-ini ria ICC ni kiando amwe tha icio gumena wasiwasi maroiga kiundu giki ni gikurehe kiria gitagwo conflict tondu ni muruna ni murata waku wa ihinda iraya ni wakiri waku andu magagiciria kiundu giki kiahota kurehe thigithigi Ohoge wa muritwo ni Aizan Hassan akoretwo ari chairman wa kamiti ya umuriki wa maundu kana mawiko ma borithi kamiti retwo ya IPOA ni kuga no mhakati gwe rocio nigetha kwe wira wa gutwika jaji wa igoti ria appeal uyu Hassan ari mbere chairman wa kamiti ya IBC Kavere mwaka wa 2013 ni watungataga na hindio niguo acokete gukuruhanio na gicanjama kia ngukumio iria yari ya uheani wa tenders thini wa kamiti ino giki ni gicanjama kiria giacokire gwitwo gia Chicken Gate ndakorirwo kana donirwo na mahitia no giki ni kiundu gituraga akimucuhirire no na kiriu ni amuritwo guikorwo akioya ithenya thini wa igoti ria appeal ngatheti ni ratariria aria othe maraheirwo wira uyu wa guikorwo mari majaji a igoti riri ria appeal ngatheti ya Daily Nation na giko wikaraga kuria Juja ndetojega kuri we na family yaku the Aga Khan University Hospital we ukite ginyagi oharia Juja thini wa Juja City Mall guku mena general consultation mena utugata wa pediatrics mena gyna care mena ENT mena wellness baby clinic mena dental care mena nutrition support mena utugata wa x-ray mena utugata wa rabo do mena pharmacy na bayo ya dimone 0111 011 gatheti ya Daily Nation besha no ithiete nabe na kuyo besha no ithiete nabe na kuhibitwo kuria gwasha na rivoti ni roiga ati ciringi bilioni 11 ni ciairwo kuma October 2024 iginyagia April mwaka muthiru Adendwale minisa ogimo wa mwiri roiga ati oici muingi utafanitio kuitukira thibitari private na agacoka agetikira ni ma oici ni ukoretwo wi munene thini wa Afya House ati giki ni kiundu kiria giatumite nyumba ino yetwo Mafia House na koiga ni onete niki nyumba ino yahetwo ritwa tariri aroiga maundu ma oici ni magikoretwo magithie na mbere no aroiga ru maundu ni makoretwo makiagera kana oici uyu no ambiriirie kuonekana na mahoro macio magagituika ni marathingo no ni aroiga ati uici muingi ukoretwo gitafanio ni thibitari private ona gutuika to thibitari private ciothe igikoretwo ikiruta wira uyu ati arwaru mabati gukorwo makirigitwo macoke mainuke magakomithio thibitari na makoretwo magikomithio thibitari nigetha mbeca ihibitwo maundu maya ma mbeca kuria gwasha magatarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno he mwalimu wetagwo Stephen Musiri uria uroragirwo kuria mwena wa Garissa na aroragirwo ni itoi cia Al-Shabaab na ngathĩti ĩno ĩratarĩria tiria mbere gutongana na tharĩko ta ici. Musiri ararĩ mwalimu wa thukuru wetagwo Hulugo Primary School kuria mwena wa Garissa na aracokire kuragwo ena miaka 35 he hindi atharĩkĩirwo na agĩcoka gũtharĩkĩrwo hindi ĩngĩ nginya nĩ arutwo arĩa athomithagia gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩratarĩrio wega ũrĩa nahonoka gĩkuũ cia rĩera na ũrĩa njangiri ici itũ irĩ mwĩkĩrĩire mĩkana anatũra thaithĩte kamĩtĩ ya TSC nĩgetha ĩkorwo
makimucenjia na murute kuria kwina ugwati kamiti no igacoka ikarega maita maingi kuratwika amenya ni abangirwo thariko kana amenya thariko ni ibangitwo to urabangagirwo no thariko ici ni ibangagwo hindi ira maragea na ugi ati wa thariko ni ibangitwo aya marathiaga kurara gwa borithi mutumia wake mwithi ni aroiga uria aratwire thaithaga muciri mathame no nake muciri akarigwo gwika atia tondu arari wira na ararikitwo permanent ni kamiti no ya wandikani wa arimu na kamiti no ya TSC ni irakinyaga handu igakiuga ndikumwetira jibaya nake agakiona ndekwenda gute wira no thutha wa kumemio maita kadhaa ni acokire kana ni aracokire kuragwo ni njagiri ciathire o nginya nyumba yake ya gukomborwo igicoka ikimuratha gatheti uri rageri ni ratariria uri ageretie kura akirathwo maguru akigwa na agicoka riu ningi njagiri igithie ikimurekeria aratwire athaithaga kamiti ya TSC mucenjie tondu guku kundu gwati kamiti no ekarega muthia ni akiuragwo na hindi ria arikia kuragwo family yake ni orwo ni mundu wa no TSC no mwarimu ungi igwetha nikio ndeto eno ikiri yake macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru na nguririkanie Bridge College ni rakuhe kanya ga gucokera